Ũrĩ haraihu wahota gwĩciria andũ aya marĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha nũ njorua gatagatĩ-inĩ kao, no maya ti macindano, nĩ nditimũrano gatagatĩ ka aikari na irumia thĩ iria irokire kũmatharĩkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Sironi kaunti-inĩ ya Laikipia. Makuĩte hiũ na ndotono, aikari a mwena ũyũ manyitanĩire na maabitha a borithi cia mũtitũ marũrũngana amwe nĩguo magĩe na mweke wa kwĩyonera njogu maitho kwa maitho, na arĩa angĩ hihi marĩ na mwĩhoko nĩ mekũrũnda ĩmwe megwatĩre irung'o cia nyama. Haha mũthako wa kwĩhithanĩra ta nyau na mbĩa wambĩrĩria. Irumia thĩ cikwĩhithĩte gĩthaka-inĩ gĩkĩ, kũrĩa cikũhuhaga tũrumbeta twacio tũkaiguĩka manjarare, hihi ũrĩ mũkana kũrĩ mũingĩ nao magacokia na mbugĩrĩrio, na tondũ kwĩragwo njamba nĩ kuonana nganja igathira, Njogu ciaumĩra kĩharo-inĩ njamba ĩkũrĩkane. Rĩu aikari aya nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana taũni-inĩ ya Laikipia gwetha kĩhoto kumana na gũtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ njogu iria imatigaga magĩtara hathara. Thinacara nĩguo njogu icio ciregeire mĩgũnda-inĩ ĩno itũ mũrona gũkũ. Mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩthũkangie, ciarĩkia mĩgũnda rĩu cicokete ma store, ma store nĩ kũbunja irabunja cioka igĩtuaga ma store, waruta mbembe store watwara nyũmba ikagĩra nyũmba. Rũrũ tũrenda kuga ti rwega, technician ũrĩa ũratwĩkĩrĩra tũtiramwĩhoka, material iria irathondekwo haha ithondekete rũgiri rũrũ ti cia ma. Oho nĩmokĩrĩire atongoria ao makiuga nĩmamatiganĩirie na rĩu marĩ ũgwati-inĩ, irumia thĩ ici ingĩaga kũhĩtanwo nacio na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire, kuona ona ciana nyingĩ nĩitigĩte gũthiĩ mathukuru igĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Kĩrathi kĩmwe nuthu kĩrathi me kĩrathi na arĩa angĩ othe me nja. Rĩu mwarimũ arĩthomithagia nuthu kĩrathi arĩa angĩ marĩ nja gũtarĩ na ndiũĩ rĩrĩa makahota gũkinyĩra nĩ ũndũ wa mathomo macio. Kauntĩ ya Laikipia nĩ ĩmwe ya icigo iria mũingĩ ũtharĩkagĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, na nditimũrano ya ũmũthĩ yũkĩte mĩeri ĩrĩ tu thutha wa hiti kũrĩa mwana wa mĩaka ĩtandatũ na kũguraria aciari ake Laikipia ya ithũĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangeci wa Ndirangũ.